Thegio githie na mbere na kwirorera Inoro TV nĩrĩa kinya hinda rĩa ageni studio na mugeni witũ ithaa rĩa mbere etagwo Gabriel Thobe wa Ndung'u nĩ wakuma itura rĩgwĩtwo Daragwa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua arutaga wĩra thĩinĩ wa wabici ya Governor Francis Kimemia arĩ ta political advisor. Na oho ningĩ nĩ mũndũ wa gĩthomo mũno tondũ nĩwe chairman wa cukuru etagwo Leshao. Agregwo ko studio twaranirie na kiuria gĩakwa kũrĩ we gĩkorwo kĩmwe tu kĩa ngeithi icio ingĩ ciothe cikuma kũrĩ inyuĩ eroreri kwĩtũkĩra 22488. My friend bwana Thobe wa Ndung'u, geithĩka na karibu sana Inoro TV. Ni ndageithĩka Nĩguo bwana Kamau wa Kang'ethe na mũndũ ũcio othe arathikĩrĩria na njuge wa mbere njiguaga ũkĩplan mwaka ũmwe uhande mucere ukiplan miaka 10 uhande miti ukiplan miaka 100 uthomithie ciana no uthomithie andu niguo riu ko ni ukuona riu ndi haha etha tokererie maundu macio ma guthomithia muingi wa bururi na at the same time na no wakigweta ndi cia manual cia boys nyambe ndi mawe show the best mawicoka thukuru Monday niguo yes cukuru ni mufangite maundu mothe kumurumirire uria twiragwo ci nondu wa corona covid mothe ni mega tondu ndoyona actually na covid guka ni kuhigiria andu na ni mega issues cia ko ni horo wa social distance uhoro wa sanitizing na muno twakirora ona ciana hasa ungirora percentage ya ciana iria irwaraga na covid ni nini ukira andu aria ngima to murimu wa covid kiria muno uthuraga ni ukona kaundu kangi ke mwiri na riu ni magithomithitio niguo haya wanjirire atirire hindi imwe ati angikorwo githomo kigoro ri gerio rimo niguo urimo we goro makiria niguo kaba guthoma niguo asante thank you haya riu we kuria Nyandarua kuhana ate watiga itura rihana ate itura ria Nyandarua ni riega na ira he mutimia murai nake haha akiaria uhoro wa before wa kuma kuria Bishop Mahiaine na ku summarize ni kuga atiriri ono ikwa situation ti kiega ri gia na hope todo success ya maundu mothe ri ni perception ni kina gikuyu perception ni muonere wa maundu uri urona maundu ungirora dunia yothe haria yathiri kana rore uria Ngai ombire thiri kwina kindu ta positive na negative kuri nduma no theri kuri mutimia na mundu murume kwi mwana wa left na wa right iwe ni umenye ni vavarere kwegwe kate ukugerera yes otherwise Nyandarua ni kwega na ni bururi murathime ni Ngai wa mbere bururi ucio tukenda kwaria horo ama niguo munene muno thiini wa tuge Mount Kenya hari counties ciothe tondu ina 3200 square kilometers niguo potential ya agriculture ikoragwo iri ku maundu maingi but the most unfortunate thing ya Nyandarua ungirora niguo county iria ikire nene muno 3200 kilometers per square kilometer Nyeri gwiciria is about 2500 Kiambu is about 2000 no bwana Kamau bururi ucio no atwikire marginalized I don't know by devote or by choice Tota ungirora actually tau network ya farafara is about 7500 kilometers na actually hali farafara icio no kilometer 200 menarami na nikio twacokeria Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho cia mwanya tondu ni arecirie at what we call the presidential directive Nyandarua ikirorami to the extent ya about kilometer 600 na gacokeria ona munene ngatho tondu nduragwiraga Daragwa gũtirĩ tarami no ni araugire rami ya kuma mairo 4 guthie Karamton kwaja kwa Mr. Thombe ikirorami ni wamenya ucio ni wira wa Inoro
tikio na uheke nĩ ithuĩ kwaria heki vau kiri hau kirandikirwo maitho inya na nguhope tikia public relation tondu no nginya hakona timeline tondu na ko ndira utera gwa thirikari maitho ni ndireka atia oraikia maitho kirora maitho na ngwiciya ko ni metikire ri ona contractor cia vatire kwamba ambe oke erikirera mikumbere ngetha ungihota gukiaria ndeto njega ni ndiaragia ndeto iro akionekana kwirire nĩguo ndakena nĩ kũigua guo kuona atĩ wĩra witũ ndũragira thĩ na ũrĩa twoiga nĩ gwĩkagwo nĩ marũmagĩrĩra nĩ matũiguaga ũtaraga gavana Kimemia wa kaunti ya Nyandarua na niwe chairman wa Mount Kenya Economic Block umutaragati horo wa economy ya Mount Kenya kana niki gĩciragwo kĩgie economy ya Mount Kenya na nĩgũkoretwo andũ tũraigure mara cemanĩtie handũ na gũtwara maoni mao maũrĩa economy ya mũgĩkũyũ ĩngĩgacĩra Kamau na muthikiriria no ndakwira ati ukiplan miaka igana rimwe thomithia andu naguo na riu no anyona ikorede o mundu wa githomo muno we wa cukuru biu ungirwa statistics cia Mount Kenya ri andu amanyitaga A to C ri it's about 30%. Mundu unginyitaga D na E is 70%. Na kiranĩrĩrwo mũthĩ iyo ni oru statistics ya KCSE ni waigara magana ndienda wone kuo ni menda magathomithio ndacoka hau tondu rire urori horo wa economy ri ithiana na politics no horo wa social Kenya bururi wa Kenya ndwika maundu in isolation wika maundu kuringana na uria thi ireka kuria kureko ni gutariwo na murimu woka ari wa covid ri aria angi marekire atia tugathoma nao no athikiriria muno kuguo bururi wa Kenya ni part what call United Nations na ni mathire maitungana kundu itagwo New York 2015 make adopt nyamwito Vision 2030. Vision 2030 niyo yukaga na pillars ya social, political and economical. Igacoka Vision 2030 ino nau ni wega andu mathikiririe nigetha ona marathi Masai Mara kana haria hangi mareo Mount Kenya mathikiririe nigetha aiko mundu ena tofauti na argument ciakwa morie haha nigetha tucoki haha bila gwokire na Vision 2030. Vision 2030 ino nao bwana Kamau niyo yukana nyamu itagwo medium term plan. Na medium term plan ya bere yari 2008 ginya 2012. Irege nao second medium plan yokire 2013 to 2018. Irege nayo ire 2018 to 2022. Na ira capture ke ira capture nyamu chutaga sustainable development goals SDGs. Na emwene akonina poverty thina ukonina fiu iyo niyo number 1 na kunina ngaragu na baigire ni horo wa healthy jega igaithio uguo girigaceri hau igaithio horo wa maaĩ nginyagia justice peace na actually bururi unaguo withie na nyamu titogwo sectional paper number 10 ile yokire ikariro tondu uria thi iria ingi cikaraga Kenya kuri nao makoro nayo naguo sectional paper number 10 iyo nayo yake highlight maundu mariko riu Vision 2030 ri ikena linkage nyingi ina kindu itagwo the four agenda cia president iyo kana Jubilee manifesto na hau ni hoki tondu Jubilee manifesto yari kuga yuke iteithie mundu as a person through health icoke uke iteithie society icoke uke iteithie bururi twanyitana muno riu andu amarathie kugia na ati mena economical blueprint ya uka uteithia Mount Kenya ri mamenyitiririe naki na bwana Kamau niwe fiu he kindu kimwe kiuru muno thiino wa muturire don't undermine your master. The 48 rules of power you get your master ona ginya ukuri
nduri hindi munene waku ngithii umuonie ndureka atia ndiramwathikira wanyita constitution ino ya 2010 onako ni twamihitukirie nyona ari mwete koragwo na kasoro tondu koni hindi ya moya andu acio mangiri thiini atibata kuhitha tondu mugikuyu let me be very honest. Kenya is a tribal country, na tribe guku is a cancer. Riu jira andu ni tribal ti mauti Kenya ni maguteithika na yeti even ono ngithie ku gikuyu-ini hasa ona your neighbor mutura haro nake na no nyedo na ginya family platform majire actually ni county ĩrĩa njũĩ inyitanaga thĩinĩ wa mauti Kenya no Murang'a na njokerie bwana Munga Peter Kahara Munga ngatho cia mwanya muno uyu founding chairman wa Equity Bank na ndio utoni twene nake no ni ukuna andu a Murang'a ni manyitanaga akanyita Mwangi akanyita andu aria angi akaoka mweke ati no tanjira andu anyiri kana Nyandarua ati utwari horo wa haro kana Kiambu andu acio ni competition maker na competition ni bwana kama uditeithagia kila iteithagia kidu ni compliment mugateithania mukanyitana hatari no hinga no anyita riu kugo gwenda kuga nake actually twacoka kuria thiini wa Nyandarua county iyo nayo bwana Kimemia ni nyonete na thiete thuru nyamwita county integrated development plan number 2 now ni anchored hali na vision 2030 igaki address maundu maria namo makirikuo na wira wakwa ta political advisor tumitaga situation appraisal report riu ni kumenya exactly wakora thina mbere nigetha ngokage kate haya no wagweta horo wa haro ici cia Nyandarua ire hagwo niki to kwiharanio nyingi muno taru ni kurega kugia na nditimurano ya speaker governor tatwire niki na solution ye ha bona thube utaraga governor atakani wa wakagia mwaki acha haika undu kama gwenda kuga ni nado matie ku drag maritwa mandu hatibata kuhenania kama uguo niguo kira gitwathaga ni constitution ya Kenya na ugithi constitution ya Kenya actually other article I think 220 section 2 na county act 2012 ni define wira wa speaker na ka define horo wa governor wira speaker ni kuona kana county assembly section 7 8 and 9 wira governor nake uri hau 30 Nyandarua hasa no gita munata kwa senator haha wita ogithiomi ukimuria tondu we niwe muthurire waga guthie kugirania haro ici niki aikwira ngimuthikiria murekuratie ni ingithie kumenya ate kiria kiraria kiria kingi atiwa ndangihota actually tabo ehutie governor Kimemia haro-ini icio tondu haro ino iri thiini wa assembly na ni gwathire whatever although dienda kwenta in that MCAs aria mahete wahomede wa wira makimwira ni makumwimpeach na makimwimpeach na ona ngeigwa hasa binyagia igoti ni riokire na ri confirm deto irigo na homia kirwambia step aside for some time nigetha uthuthurio cio giko tondu ngata witirwo cira utakite atia cira ucio bwana kama una muthikiriria nduru ambiririo ku accusations iria home ahario itiri cia katia cia kinyanira acia itiri cia cirirwo na igoti no igoti ni ria confirmire ni impeachwo na riu after 3 months ri ninge oigoti rira mucokia ria mucokia ri MCA nao marakiriwa tiriri ikai kurathia atia cira ndukiro ambiriria acokio niki nikaya tumira kawaru gacira kawaru kana nikira kingi riu akagia na ngucanio no iri everywhere na no ya kama ukugweta kaundu ha gweta bona thube thiini wa thirikari ri kuri na executive kuri na judiciary kuri na legislative onawe
tau horo wa media is called the fourth estate kugo oyo neketo fourth estate kugo ne party yeriko turi hau na oga sincho chathi ne ibathere kuheana iteo na David one of the MCAs wa kuria witogita wa Shamata auga ino ni already ni legislative organ inyu na inyu mu judiciary kai tutaraheana gitio handu ha nitwanyitana riu ni kirenge hoya wa home ni murata wako na danakura ni murata wako hadhiwe tubata kuhitha the tyranny of numbers iramwira huruka ukiuka ate utuike speaker na andu amatireka ate kautangia be okenyihie maybe tukikuivure wira maybe tukeria na huru ngamwe ugicerio kaira tondu ni ukigeretie nigi no haro tishia itirateithia naki the tyranny of the number hena political war na the legal war niri kwiko overtake rege twayete tociama political war and the legal war niri kwiko citheri na legal war na political war kiriguru riu kugutiga kueretwa ria kimemio kamucambia ganeyete agadarautete wira igicoka na ni thieriria mwakire kuori muri financial audit report ya 2014-15 ri hutie ngania ri nyabe hutie chief finance officer already eigoti-ini ri kwina ici ataharo ri na report nayo ri na report ya kimemia irokire kindu unqualified report atidari hundu na bwana kama uno ya kwambiriria thini wa Vision 2030 no gugweteire ri hena procedure ya ate tuicithia ate there is what called the Vision 2030 the medium term plan ya dako wetera then igoka budget review report igoka ginya budget uyoka budget ino hitukagio ni assembly kana national assembly na muingi actually ono give you on a constitution ino ina right ya guthie ko find out the tuicirathiete ku in short reke andu matie kuharana for the sake ya unity ya Nyandarua good negwo bara ti njega ni turiga kumuramura magatheti aturakora ati migunda governor ni arega gucagura kamiti ithuthuria wici wa migunda na report ni roimire page 43 iragweta migunda ya muingi Nyandarua ni meiya ni makanitha ni meiya ni andu kiumbe ni meiya ni ateti ni meiya ni ahuria biashara ugiuga ati hau weta ungimutara governor ke ati hau wa mbere ni reke ni gwire kaundu kamwe kamau gweta mundu othe ungiya kindu kia muingiri ucio tuti nake na andu matie kuihania na kanitha twari horama kanitha ni njui ni ya Ngai no tiga utumira kanitha nigetha hiyo wetigirwo you came with nothing in this world wokire na nothing thini wa thino utari kid onake no gacoka utari kindu haya na niguo tuciethire okay leure ito vanity of vanity kavotige good legacy tamahati magathi kana Teresa Mother Teresa yes uguo niguo wokire utari kindu no gathi utari kindu no tongora munene muno andu matahe mamenya wiko ni health ya mundu ti guru die nacio ti silver health yaku niguo tongora munene muno andu matigo ucaria maundu macio mangi rekoni utonga ni uteithagia nduri ona Bill Gates ri na mutimia wake matingiratiganire itondu ni utonga riu maraceririe thayo na njira iriku ya gutigana tuma migunda niguo ndakwira iyo niguo iyo ni njira njega muno na njokie kauri hari kiuria njigua mukiuria nyahuru iriku angakira kungi Karau town ona ni koni jurio na mathikiririe ibateire gwikura San Francisco yekiro ni athikwi no ndigwo ingikienda iri plano ifagwo wega Karau town tondu wako he gicagire ni Karau tiba taku ti town ni gicagi ikugo na nongo ndakura ha bwana Kamau if you are planning for a year hadaki mushere if you are planning for 10 years hadamiti if you are planning for 100 years thomithia ikugo andu acio ndo wa corruption na kwenda kuhatia na anigetha uigweka na brot na kira kigiri town ye karatia ngai karogo yere na riu njokio hau
thiria reri ratwikire ni ragerera hau ni etha yuke ikire inspire economy na kira kingiri andu ni manegenire na inegene riu is only for a short period of time uria kuhurirwo kiria ni thirikari tondu thirikari ni enda guthondeka town iriku ona nigetha plot icio ikigie na value no ni horo wa wici wa plot ucio ndinginyitana naguo haya good thegi muno mundu gwitwo kamote wa ciama ni MCA wa kuria Wago ward kuria Muranga ni aratwirorera ni atugeithia thegi muno mheshimiwa Kamote wa ciama ugire Kenya ni bururi tribal very tribal Kamau ni bururi wa kamwene na njoke ngwire kaundu kamwe BBI ni kuhonia kamwene leke tuge BBI ona iko hari undu hihi ingiuga Uhuru Muigai wa Kenyatta awikira bururi ni kure BBI na BBI iroka tu o reinforce maundu macio ma vision 2030 no kira BBI hasa iroka gwika Kamauri niko ashua ati mwikuyu ucio urauga ni aturwa ni ekatia tondu the 35% ile ashoka matura na kira kingiri ni gukwa igoka guteithia na uguo ni horo wa ma particularly on haha iratwika becha 35 icio ni irateithia na riu ni ona actually ona no ndirakimakire tondu thino wa constitution amendment bill ira irahitukagio kuria bunge ira na dario haha na andu acio Mount Kenya marageria hi gutwira hi and there no wega makamenyaga through the information Kamau nironire almost 2/3 cia MPs ni irahitukirie BBI no nyende muthikiria kwe karamu agitwa otherwise Kenya ina kuligana statistics voters register 2017 ri ni andu milioni 19 polling station ni 40,000 40,000 polling stations wanyita population ni voters ni about 19 million Mount Kenya hasa ika ya county ile 10 Tharaka Nithi Embu Murang'a na icio ingi ciothe ile na actually ina polling station iko 10,000 population here is about 5.3 population area na ngiuka handari o hangi mwira the 14 million maikiria ki BBI no ndomwe uramakirie na ndirakena Kimani wa Ngũnjiri wa Naikuru arauga yes for the BBI no mundu ningi ndiracokire ndireyuria hihi dinenda kumenya tona mutimia ndigenda kwaria uru wake aumite ndaragwa wita ofithi gitau na thikiririe fiu she made a bladder iyo ni vote yake individually ithu andu a Nyandarua we are for the BBI for the future of Nyandarua county na no nyende okamwita ha nake akuhe gitumi kiria hihi athire gwikia wambireke nguri Kamau no igore ndrogwa nditwekirwo lami ndaragwa acoke ginya kwocha matagutire kindu kanyagia acoke no wathie kuga ati na Victoria Makamau thirikari ukihura thirikari na ndo muka makauga ati moitare muru ati bata kuhitha ni kumena mamenete moitoni a tribal miaka 24 ndori horo ama mugikuyu ahuraga thirikari iyo tone ya mundu tribal nitwanyitana ti ya mundu wa kabira yake ti mundu wa kabira yake tondu bururi one wo kabira ni wo kabira ru mundu tare wa kabira yanyu wathani ni mukahura no ti wathana rathana u acha mundu othe utatumagira logics kana meciria tondu logics ri is the language of thought meciria ma mundu othe utikiru mathikayo horo wa logics argument harathia atia haraikara atia ta statistics icio ndakwira ri ni magicikararie manjire hi Mr. Thombi arari hawi ni arahenanirie kugu maundu mothe ni mona njira iriku na njira iyo riu koguo kuria kwanyu niguo Kimani wa Ngũnjiri wa Bahati aravotire yes na Mheshimiwa Faith wa Nyandarua aravote no niguo no yake ti ya Nyandarua acha iyo ti ya Nyandarua ni akampio mena ya uthi kuhenia ati kwina economical blueprint ya ukautethia andu ake ithu tuli andu athomu ithu ndiakwira statistics ira ihuana uguo niguo ihuana no kinyagia actually urore rucio rwa ikarate alwaku
riu ri tigane tandiroka rucio rwa Nyandarua rwa ikaratia ati na haria parliament yes I vote no iyo ni yake nero ni Mr. Thubu auga guteithia ati ya BBI ino ando BBI na andu makwe andu moga ina goro anga bwana kama uri tariu no kuraigwa ati nturasiuma nao onakehe muingi an example mahe ni mwathie na hau mwatungana bona hau kado mwandikanira agreement muri inyweri mwandikanira agreement ona akura buroti kana ona kira kingi mugekira kiara muri inyweri hatari na muira ni wakiri ni kometo commissioner for oath undu wothe utari thiini wa constitution tumitaga you traverse the constitution na nikionire nginyagia hindi ya NAC no ya whatever ino ya NASA dinasa ino ya whatever ino ya thirika ino okire ni Kibaki na Raila na kio ritwa riu naki ona kokoviana ni mokire on board na andu makiuga kuria maumire nyamu ino dia twikire entry thiino wa Kenya constitution tariu tugenda kwari uhoro wa mana niwe akwaria ri nonire Orengo uri arambiria ku uhoro wa Raila kana andu ari angi na kauga ati conscience yake ndigwika atia kama uhindi ciothe thiino wa politics adikanirani noguo niguo kura nikio BBI erekatia irokire undu ucio wikiro thiino wa katiba tondu andu ni akurugana riu ri tawe uri ati ona ndungimenya no watuika president tutiwe nona haro iroka haria hangi ndweke twabe tuhitukie constitution ya betu ehere BI icoke ni tondu ndo wa jiko ona katiba ino nuramenya no ni munene tondu ati kwani rauga ati I have the supreme power nona equally no irakindeithia kuoni kaba mbeca cia mbeci ukimatura nako turakirwanga ni ukurehe uthayu cohesiveness iyo tutikiwe no guhubne ga ikinya tondu na no ega tondu tariu hari mundu wandikire ibuku etagwo Audacity of Hope etagwo Barack Obama akiwa thoughts of realizing the American dream no choke one background ya Obama family itiganite divorce na yundu icio ingi no athi bururi tocio nundu wa kuhwetia ukabira mu agicoka akiwa madaraka mariku tugenina ukabira atia Kenya undu ucio ndiraigwa kiugweta muno ndiraugweta tondu kama andu a Kenya kiria matari magira matie na magia na exposure matiri magia nayo tondu obviously ni ndaumite ndanakwira maundu maingi otho tigwo ndiraukira ni njikete ku US ucio no ngimenya background ya US na ndaigwitwa ni uthomete history ucio wa Red Indians adu kwari kuo hindi na kutia America ageni immigrants ara momire kura kungi othe ni o makire mayoka kundu magithi gwaka America matiwaine no andu akuo kuo haso ni Red Indians no anyita aya giothe ni guka ni oki ni mokari makiona matake opportunity yake to the moment ukehutia ningi ungi define ukabira ni kitu ni thakamiri queen you turn person ona itake menya na bwana kama utwaje horo ama ni ule itake ndagiteithika na mugikuyu ni ndo mukavira aivia mujeru kana mukarejini kana muturukana ucio ni ahota utrust na kiria kingi no je mugikuyu ni uruko kideithia ni hatibata ukuhitha tondu agikuni ndagwe ni competition yikoragwo nawo they don't bring the compliment na ndakura mulanga no ku county area joy andu manyitanaga jiranyire no matwelire matige tuchokie majire ndo kaidi jiranyire ko studio ni Gabriel Thobe wa Ndungu horo wigi andu kunyitana na guteithania handu ha mashindano rora nyagatugu village nyagatugu hariri ukona ko ni Mr. Mungochi akoya mundu to Mwangi ukahanda akura ukotweke CEO wake or Equity Bank the original bank here ti Barclays Bank kana KCB ni akuma ni originality na hau niho Ngai okaguteithia Ngai ateithagia haria andu mekaga atia manyitana ona unginyita your brother mwitikanire fiu na ni your brother na your sister munyitane utikindu mugigeria giki atia no mwajia haro mwabiriria haro ri na kwaja ni thakame mweri I don't think Lora
diwe I don't know, this is my thinking no andu mabatire makiohige makiget information to na information iro abia kuate akoregia uge akoreshiria uge wegorori gerio limo riu ukabire utonge unina ate bwana Robi no masanitaiziro ugika ati riu mundu taki kama uhekaga ogwo wambere kindu kiria muno andu mekaga ri matiyui kwimenya tuthomithia andu memenye mundu ni abemenye na ti utwika copycat ni atwike original nathi amenye kindu gothe negative yuka thiini wa meciria maku kigwitiga guteithia ucio ni wira kiria giteithagia mundu ni andu manginyitana ni wa support wo muno miario yo ni mundu gwitwo Ndung'u wa Kanje ari kuria Kiambururu Kiambu arauga ni horo wa ma bwana Robi andu ni mendane handu ha bara yes andu ni maiguane handu ha bara kuria na muno kuria kwanyu kuria ugire ni marginalized ni utaraga governor Kimemi horo wa barabara tondu message ile cia barabara guthuka ni nyingi muno ngona utikade gwire muraka ga barabara gaceketa karamu ga kagari tingehitokana Kamau we ni undu mwere ketwarie maundu ma mama kidwito background check ni njaga muno gudire Nyandarua niyo kaunti ĩrĩa nene muno thiini wa Mount Kenya ina 3200 square kilometers road network ni 7,400 barabara ciothe nene na itare na na tohairwo independence 1963 these are 57 years na 57 years ri down the line ri o Wajikuyu ni athiaga gathura andu after every 5 years yes Kimani wanyo ikiari okou kirikari okou dirikwa acio the leaders makire kundu kuriku na dirama blame tondu ni hindira ikiri atia na ngioka hangikwira mundu wa mbere uthie gwikira machini yonekane ku ni Francis Kimemia na networking capacity within that short period ya miaka 3 bwana Kamauri na tutiagire lami hende ya mukoroni ri tutiagire mundu wa Jomo although the murio ni atuiguira tha na moi kwaja ucio no atuhurire mu ndekire ate thidu kuona andu no nginya mamenye na manyitanire through horticultural public participation na the same time thirikari ya Kimemia nao ogwo irakirwo imenye priority iri bataire kwerekuo ni barabara no horo wa health na maaĩ mama ngino marugame kidogo ne maundu mariku atha ici na ngwici andu acio marakiuria no nyanda hari kilomita icio wagota 7,000 Kimemia kete cigana irie kiteri ni kaba kwari horo wa mari hari 7,400 under the 4th schedule of the constitution area iganitie maundu ma county government na national government tondu ako ni county government ina maundu 14 national government ina maundu 38 tonyitana kuri fara iria specified taunda igwa hena fara imwe muthikiriria akuraia ya Karima Gaos on good kubene guthikagiriria riu no athikiriria riu fara te already contractor ni a national government na already na contractor ariki kuo site actually on no do akido situation appraisal report on direction ginyagia karagita kana grene kitiate nacio maraithikiriria makimekinya thukuru acokwo mande na joke ha bwana kama uno ndo afarafara icio tono ya tondu ona no ya uki advice andu ari angi wiro wa the 4th schedule of the constitution iri ikaga ukani horo wa county government na national government iri ni gwenda kwira MCAs onao demereka undu to nio mahetwo wira wa oversight na representation biria mara prioritize uria mareka maki oversight ri ni wega makarwa thukuru ta iria iri national gitumine iki bwana Kamau ciana icira kiuma everywhere no kaingi ona CDF na hano ya kugweta wata kuona ginyagia MP ni akwamba kuigino thukuru ici tako ni cia national kana county tondu andu ni aroria haha hena vote dinacio dikanonya tondu ndocio makoma ina vota na vote ira mareka atia kureiria kaheo akoria haha na insurable interest
ona barabara ndina irandeithia naki ndureke na haria thiini haria hena ka primary tondu andu acio ni makaheki haria kugirwo ngemi haria kugirwo ngemi riu ku ni wega marore things na in a broader way niguo riu ku issues cia barabara ngwenda kugweta cia both the national government na kiria kingi but however uria njui ona kodi na statistics icio for the 3 years kuma machine icio ciokire ni dinama about half ya barabara icio ni hikite atia na hau ningi wa gweta horo wa kaundu kauga irako angaihua na rurimi na niwe ya mundu muthikiriria athikiririe akona ni wiyite barabara eithia nyumba kana mugunda ukarehe barabara yo ndera thirikari umuthi ithie momore nyumba icio na barabara nigetha barabara utige wikate ndio ni kaba kwori yako kuona tondu ri we urauga ni rurimi na mugunda ni wikite atia oguo kara ukuragikirwo ri surveyor ni athie kuo athie arore migunda na barabara uria kinyite mundu urite barabara kana nyumba ikiro kana ni kira kingi iko atia ihuru ni undu wa rucio tondu population ni rathie ingihite bwana Kamau tau hena town itu ta mairo 4 population niyo ni ikite atia ni ongerereka niguo riu ri aikondu no makingirika na no warire barabara ri na kiria kingi ucoke ningi ugenge barabara ya kitu hau andu acio ni nginyagia manyitanire asante reke tuikirie to mukene getha ona ugie na hindare ya kureherwo gatubia na twacokereria na guthina mbere na ukirora ciuria no tukahe muroreri urajira ati yes Nyandarua ni nene no nuthu ya Nyandarua hakuhe nuthu ya Nyandarua ikoragwo metitu forest nicio nyingi kana miti ni mingi muno na ni miega kaunti-ini ya Nyandarua tena Gabriel Thombe wa Ndungu ni political advisor wa governor Kimemia kuma kure ya kaunti ya Nyandarua titago ko kumago turacokereria Tegio kidina mbere na kwirorera Inoro TV. Maswali ni mingi imekuja hapa. Kamau barabara hiyo ya Karema ilitengenezwa na mheshimiwa Kwenya na iko sawa kwa wakati huu. Huyu anaitwa Jimmy kutoka Engineer. Thank you mno Jimmy kuma Engineer. We are back on air bona Thombe. Microphone show the neja kie na kamera cioni. Haya uhoro wa riri arimu ona thari Nyandarua ECD ni nyona churia nyingi muno cia wadi kana ne moragia icio wabere ECD na ne ya governor yo iri under what we call the part 2 of the 4th schedule na direciria tondu mundu wothe ni andika through what we call the public service board na nĩyo public service board ya Nyandarua is already in place kuono jurie public service board ya Nyandarua address maundu mariku macio good yetha matis make make sure autania cio ni mekate ni makiandikwo jo modi arajuria weta advisor wa governor umuteithĩtie atia hari kunina bara ici ikoragwo Nyandarua county assembly speaker na governor na horo wigie niki gituma Nyandarua korwo ikiro ni marginalized ni jo modi urakuria kiuria kiu gwiciria issues cia haro cia Nyandarua ri niyo na rimwe to be very honest kwi haro imaginary dago imagine tondu warire bwana Kamau yes constitution dakura county act 2012 number 17 ni hete o mundu ira wake twanyitana muno akoni governor ada section 30 ena wira wake MC nake ena wira wake women rep ena wira wake MP ena wira wake na MCA na ni well defined kidu kimwe hihi ingihoya yes eta advisor na hau area ndiarorirwo na njirere yagirire na ndegwire ginya senate makiwa ati ni mutura ithu tuwike kidu eta oversight law kuria tuvie to oversight the county government na bwana Kamau to be very honest na niwe authikiriria ri ugithie ku oversight mundu atia
na we nginyagia facilitation yo nduri nake nduri nayo facilitate to no anyita naguo riu koguo issue ino ya what you call the financial management bill na ndionia ni ra caption ni BBI so is part of ya kureorganize horo wa maundu macio ma resources ni wega irorwo na njira iyo naguo na nikio ndirakiona ko ni ta MCA ni rakio the 5% development fund senator nake ni eke atia alafu jurie aikari a Nyandarua na ha bwana Kamau haro ici irwago ni ateti na ateti amateka advantage yakwa kumenya aikari a Nyandarua na ni ngurire handu hau ndi ndagutenderia muno netha munda koneta ndirauga ndaramenya uria gwikaga atia tondu kuma independent ri miaka 57 ri niki murorania yet ni ukuona issues haro cioka na haro icio uti kindu kingi kirarwirwo na githiomi na kurira ha ni besha akonta governor ni jwe fiu kiria arorio tondu we ni rai kwa besha icire urakungaira tunyamu tunini ki dikano anyita nake ndagitikira to nake ni aragaidwo ni financial regulation taru ni waguthikiririo wega ri the audit report ya 2014-2015 ya thirikari ya mbere ya devolution ya iputite andu acio in problem tondu nao mathire makipusho ni atetia nigetha matikanegene tutirarwo nao magithie moko magikatia riu kugu icio cio ri ningi halo ni tigo na joke guti mundu gwiciria he mundu wetagwo John Green augire thiria haro irarwo within kana ona kuria irarwo kwenya muchitagwo collateral damage ifa hura aikaria kundu kuriku na nikio ndiraiguire ona ko ni muheshimiwa wako bwana Kioni agweta although aragweti arauga riu haro ici mwaleheri riu ndaragwa gwakwa nigwikirwo kiria maramu nikano anyita tondu riu ri magwa assembly ruri na assembly niyo marahitukia budget ino nigetha uke kwi muingiri na andu amararwa nikiria mararutania kindu kiu ndu kuna tiega riu ni kiria go suggest ni at least akoni assembly yo ikirute wira kuringana na ikite ate no ni gwenda ku emphasize haha na juge governor Kimemia tuwe wina haro na mudeta wa home aya tondu ndaguo ni rwa Kamau Home no mwana taka neno akiri tondu avathaire guthie kudiru na MCAs na manyode de leader na andu ame kundu kuriku tondu haro icio ningi ciacokana gukuri ningi tiikate ningi ndimuthaithe ta speaker akone na bata wa giti kia governor ni ali saini oke kuria rumi aria atige kuhura na bara from within na wagithio ni mundu etagwo Peter Kagathi na arago na racogotha andu anyire maragia kimwe na makoragwo mari na urumwe thumbi he mundu etagwo Robert wa Orukarau aya Robert adirikani ati kuna githurano Rorie ward aya ona dikoririkanaga Rorie ward kuna githurano ugo reko ndakuga wa githurano kia by election ya Rorie wa mbere kire ingithaitha na hoya andu a Rorie hari undu umwe ngumera taxes iria ciothe ciagwo ni thirikari cithia handu eto exchequer yathi icoke egaga indo uria kuhuana andu a Rorie mutikende kuingira irima ya andu matai maraingira thirikari-ini kire ingimathaitha ni mathie ma support thirikari ireriho na candidate wa Jubilee gitumi ni giki bwana Kamau na ni ndo wa Nyandarua twario haha 1996 na muthiru ucio mwana taka kwa githiomi agiuka agithia kirugama kithithiri na itikia DP na agithie uguo andu a thirikari irariho ithie kwa ikingi cia thitima na maaĩ na ngira kingi no ni ndiakire kuni ndari mwena ucio ngo wa Kanu
Niĩ ndathire ngĩheana maaĩ kũndũ gwĩtagwo Ngorika na tũtiakĩoire gĩtĩ no gĩthiomi aingĩra DP nĩacokire akĩrealize later on gũthiĩ opposition gũtũteithagia tondũ Moi agĩũka kũrira gũka ũrĩa nĩoire gĩthiomi akĩmũtua minister na gĩthiomi akĩigua ũtongoria nĩ mwega tondũ indo nĩ cioka na no ũkĩmunyekire atĩa kuo ngũthaitha andũ arũriĩ tafadhali ĩno nĩ opportunity mwĩnayo tumuonie nĩ atĩa na mũreketwo guo Mauti Kenya kana Nyandarua muonekane ũramũgũikara no ngũmũthaitha opposition ona mwaingĩra opposition kũrĩ ona energy reka atĩa kuo nĩ kaba ndũkuna ta kĩwave gũtũma andũ akũkũma makuo nĩ kĩwave kĩrĩa ndĩraigua atĩ kĩruo kĩrahurutana gũkũ kwanyu Mount Kenya Kamau thitowe wanjũria atĩrĩrĩ aikorwo ũgĩ wĩ goro rĩ geria kĩ ũrimũ wĩ goro makĩria cover information nĩ power nĩtwanyitana information is very very important na nĩ wega andũ arũrie ndĩmathaithe ndĩmũrie ikiriani thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta kura nĩgetha akorwo nĩ thitima icio ciĩkĩrwo maaĩ macio magĩkĩrwo na maũndũ macio mangĩ twakinya 2022 twahĩtũkia BBI rĩ itama nĩ gĩeka atĩa nĩkarĩrwo hĩndĩ ĩyo yes mũndũ wĩtagwo Thuo wa Gacino nĩ akũgeithia anjĩra geithia mũthuri ũcio mũno geithia Thũmbĩ wa Ndũng'ũ mũno atĩ nĩ akwandĩkagĩra mohoro mĩaka ya tene ũguo ndũrĩ waira ndirĩ waira nĩwonete maingĩ kuma hĩndĩ ya Moi warĩ kuo ona actually ona mũndũ mũrata wakwa mũno nakorwo arĩ gũkuo nake etagwo Professor Njoroge Ngũgĩ wa Njoroge ucio nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ kuo nĩ andũ makĩnjũĩ na makamenya niĩ ndĩ mũndũ takĩrĩ ungumania mũndũ ũtarĩ maũndũ na ikiona ndoka thĩinĩ wa gũkũ kũndũ ũkaigua andũ nĩmekĩte atĩa na ndona SMS ina rĩrĩ ĩno cuke ndona atĩ SMS ĩgũkũruma kana ĩno cuke acha na mũndũ wĩtagwo Abunosia kũrĩa Rũirũ na kana wakũgeithia na arauga cigo ciaku nĩ njega nĩ wa mwaka na mũndũ wa Nyĩrĩ nĩ gwa kũmũcokeria ndikaba kwaria ũndũ rwama ti andũ a Nyĩrĩ niĩ menete ona ndanauga kũmamena auga haha wauga nĩ wa macogotha na kuga nĩ kũmacogotha nĩgetha hau matakinyĩte kĩmũranga rĩ meke atĩa makinye tondũ kongiuma bazi gĩakiuma atĩ Nyandarua nĩkuo andũ maiguanĩte niĩ ona Mũrang'a ndirĩ na kĩ nĩkuenda ndagweta mamenye manginyitana ona rwathia group twa Nairobi teno bwana Kamau wothe athuri arwathia andũ a Mũrang'a a Rũbia a Mativa na andũ arĩa angĩ nĩ andũ manyitana meka atĩa nĩ ũhoro wa mate gũkũ kwanyu Nyandarua atongoria matikaraga kũ nĩ gũkamokaga rũcinĩ matiraraga Nyandarua ũguo matuĩ mathĩna ma Nyandarua andũ acio me Nyandarua amwe maumaga Nairobi rũcinĩ angĩ Naikuru gũtirĩ mũtongoria ũkomaga Nyandarua nĩkĩo matoĩ mathĩna ma andũ Kamau reke twarie ndeto ciama twĩre na akĩũria kĩu no ndacoketio rĩngĩ harĩa mũndũ arakomatio atĩ hakiri nĩcio itũma gwĩke atĩa ningĩ nĩtwaumire tũgĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo digital nĩtwanyitana ningĩ kĩrĩa mũndũ aracaria mũno thĩinĩ wa mũndũ nĩ capacity ena resource na angĩũka angĩkwĩra haha gũkoma Nyandarua ti ũhoro kana kwaga gũkoma ti icio tondũ rĩrĩ nginya thimũ ĩno ũraria nao thaa ici harĩ thĩ ndwakomina na mũndũ ũrĩ Mũrang'a thĩ twarie ũhoro wa ma thĩ ndwarikĩmena na thĩ yothe koguo tondũ ngĩkiuga ona tũkĩasimu nĩ wĩikare hau kana wĩkomage handũ hau rĩu ningĩ njoke ngwĩre kaũndũ kangĩ hau nĩ nyonaga na nĩ wĩkaba kwaria na andũ acio a Nyandarua ũngĩtuĩka mũteti ũtuĩke wĩ mũteti Kamau kĩroko ũrĩrokagĩrwo hau kĩroko ũtuĩka MCA kana ũtuĩke kĩrĩa kĩngĩ ũrĩrokagĩrwo nĩ andũ acio hau rũcinĩ ndũrĩagaga hakunja ona program ciaku no ithiĩ ihĩtane ũguo kaba kũraihĩrĩria andũ ndirauga maraihĩrĩrio ndeto nĩ ideregĩtwo no as far as nĩ ũrateithio rĩ ũrarikwaya physical wone Mr. Thũmbĩ hau eke atĩa mbora nĩ ndeto ciĩke atĩa ningĩ ngĩcoka gĩkũra Kamau hana no ya gũkũgwetera tau iko na mũciĩ Naikuru na ngĩkũra niĩ hakwa tau nĩ ndĩ mũciĩ Karamũtoni nĩ ndĩ mũciĩ Mairũ-inya nĩ ndĩ mũciĩ Thome
Nairobi imwe no akingirie haria taukura nyumire umuthi thome njuke ru ningi ndigwikara kira kingi eke andu cio mathie eke tu reke tu ona ningi summarize America na Dagota United Nations Summit ithuĩ twathagwo nĩ America na tulioke Kenya kuraihu thengio haya tukirikia ciuria igire tu turikie ni uhoro wa mate mugayukano uyu ukoragwo Nyandarua ni tondu Nyandarua ni ndukanu andu akuma Kiambu kuma Murang'a na kuma Nyeri ni Kamau ni ndakwira haha na twagwetanira nae haha America iteithite ni andu acio gwikate kunyitana andu a Murang'a na Nyeri na kiria kungi ko ni mamenye the potential amenayo no anyita no gwirire tribe is a cancer no kuigwa mundu wa Murang'a kana wa Nyeri yo kana wa Nyeri agoka akawania ganyumite kura kungi kiri andu ingithaitha andu a Nyandarua ni mamenye diversity yao niyo strength yake yao niguo yes nikito wa Nyandarua gutiri wa Murang'a wa Kiambu kana wa Nyeri ndungiteithika na ndauga guteithika ni kunyitana ugu ndaheana example ya Murang'a niguo yes rigu ndauge horo bona Thumbi na wageria na wacira na wacokia ciuria na njira njega thank you ni wa mbere mwiroreri wa Inoro TV no ngatho gucokia wa mbere kuri Inoro ni undu wa ukorwo ni manjita ha tugacira na maundu macio mangi na njoke hoe muno andu a Nyandarua time yo mura spend kwaja MCAs na andu aria angi haro icio itirateithia Nyandarua energy yo ni ya kuninereka atia na ndimathaithe leadership iriho heo respect akoni a Francis Kimemia na ma MCA mariku na all hoge ruheo opportunity ya wikatia na inywe muingi wa Nyandarua o hari uri tiga kwenda gutumirwo tondu githurano gikuhiriirie eterera August 2022 niguo nigetha andu acio makiute wira atha ici ni kira ingi kwish ni horo wa andu ara maracoka thukuru niguo othe thiini wa Kenya na njire ciana iria iracoka wathie kirathi mwarimu uria mwarimu winake ndagigeria gwikira ugi uria mwarimu enaguo hakiri ni ciaku we niwe mwana witikire ugi ucio wiki atia oye mwenyewe na wingire thiini waku niguo tondu wa gwika uguo we niwe ukuona hathara na njoke njire ciana icio mundu a succeedaga hasa ni gwitikia ndeto icio ni possible na ni gwika atia ni gutoria niguo atha ici na witikie maundu ni mega na ni ugu succeed asante na ndake na muno thank you very much thank you muno wacoka Nyandarua magaithie muno asante ucio etagwo Gabriel Thumbi wa Ndung'u political advisor wa governor wa kuria Nyandarua county reke nderetio tumekinya hau nigetha mundu gwitwo Njoroge Githĩnji agĩa na ihinda ria gutuhe mwihoko muturire-ini mari na Paul Mwai mwini wa nyimbo cia gospel uria winite rwimbo wanahotanira mbara-inĩ nene jetagwo Kamau Akang'ethe kindu thuire no mehe